Ndambiri ni athanire arigitani aya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ wĩra gũcokereria wĩra-inĩ wao na kũmoria matigacoke gũtiganiria arwaru mathaa maingĩ onakorwo mũndũ ndarĩ na mbeca cia kũrĩha motungata ma ũrigitani. Ni put emphasis gũkorwo kwĩna alternatives tiwe arwaru magatigagwo ndagĩtarĩ agathiĩ ranji andu mambe mahudumiwe na hapo ndio tumesimama huduma kwa wananchi. Amwe ya arwaru arĩa me thibitari ĩno maugĩte meragwo makagũre ndawa nja wa thibitari ona thengia wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũheana ndawa njiganu. Akĩarĩria andĩki a mohoro, Ndambiri augĩte ihoto cia arwaru nĩ citiganĩirio kuria orĩtie mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga gũtigĩrĩra arĩa matiganĩirie mawĩra mao nĩ moerwo ikinya, kuria ongereire kuuga atĩ thibitari ĩno ĩna ndawa cia kũigana na hatirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũtũmwo nja kũgũra ndawa na arĩa mena kandi cia NHIF kũrigitwo hatarĩ marĩhi. Kandi ĩrĩa ĩretĩkĩrĩka gũkũ nĩ NHIF ti any other insurance Iswinge rutaga wĩra na mathibitari marĩa listed. Ndambiri nĩ orĩtie mũtwarithia wa bodaboda ũmwe ũrĩa ũremetwo nĩ kũrĩha thirĩ ũrĩa arĩ naguo thibitari-inĩ ĩno arekererio na kũria aikari a Kirinyaga metĩkĩre kwĩyandĩkithia na motungata ma NHIF. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.